So without much ado, I feel let me invite our area MCA. He's our member here, Honorable Foro. Can we clap for Honorable Foro? He bring his very brief remark and then tuweze kusikia governor, tusikie neno la Mungu tukiletewa, tukiletewa na ndugu yetu Bwana Murigi. Kutoka hapo tutoe pesa. Karibu area MCA. Asanti. Asanti mchungaji, Your Excellency the Governor, and my colleagues, MCAs, all invited guests, na kanitha wa Mwathani, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Uguo mwaigua nĩ niĩ njĩtagwo James Foro Kamau, and by the grace of God I serve as an MCA in this area. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũkire mũtungatĩri tondũ nĩ wagĩtwĩrire no nginya tũrute na njuge ndikwaria mũno tondũ nĩ njũĩ I'm a member of this church and I know our tradition. I know we love keeping time, so I will stick to that tradition. So mine is to say karibuni sana wageni. And Your Excellency, this church, as you can see, we are overflowing outside. And when Mchungaji came, I remember when we were campaigning, he used to pray for us in our absentia. And I am a witness that he prayed for you. Even when other people were coming to ask for votes, and you came once, he would actually pray for us. So, Mchungaji, we are very grateful, and even the Christians of this church. So, three things I will mention. One, watu wa Kikuyu, I know Governor shall be updating us about the bursaries, because traditionally, Your Excellency, because of the passion Mchungaji has for the needy, I usually encourage him whenever bursaries forms are being issued that he sends the needy persons. We communicate with the secretary. So there are a few that took forms, and I believe you shall be updating us on when you shall be bringing the checks. The second thing I want to say, and Your Excellency, I know I will be indulging you to support and give full scholarship to some of the kids in this church, because this church has an education ministry, and they usually give full scholarships to the very needy. And I'm sure you will talk to Mchungaji and you will see where you can chip in. The second thing I want to say is, as Mchungaji has said, this church is the one that birthed Kit Pharmacal. All of us were here. And as you can see, Kamau Bethi, I know you know him, Governor. He's our chairman, Wakama, manager wa MP wito. And I remember the first time I attended a kesha in an ACK church in the 90s. It is Kamau Abeth, who was the youth leader then, who brought us here. But I was saying it birthed Kit Pharmaco and Damview. And I believe, Your Excellency, as I told you when we were installing street lights, I told you tumefikisha hapa karibu na church ya Damview. I'm a member of this church and it is a bit embarrassing. And I believe my sister here who is leading us in the service, alikuwa hata ameniambia ataniongelesha nikiweka caravats. And I want to confirm to her that we allocated money for those caravats for the Damview Church. And even when I invite you, I believe you shall be confirming that you shall instruct the municipal manager to install those caravats with immediate effect, because your orders shall be, because we shall be in an altar. I believe the timelines you are going to give us shall be effected. And the last one, Your Excellency, I want to report to the congregants that indeed, as our Reverend usually tells us, that Kikuyu sub-county is one of the fastest growing rural constituencies. And as a county government, when we came, I approached the governor and told him a few things that we needed to do. One of them was modernizing the bus park, pale, and I'm sure when you pass by, you see modern kiosks. There are so many things that we've done for Kikuyu Ward. I don't want to mention all of them because of time. We've done modern bus parks. We've done cabros, aka kabarabara kakutoka polisi kufika hapa Salvation Army. The only pending thing, Governor, is the open drains around Kikuyu. We can increase parking, as I had told you, and I believe we are planning on it, so that we make movement in Kikuyu easier. I also want to be fair and say that we've been partnering with the office of the MP, and we've seen a lot of roads done within town. But the last one, Governor, pale Makutano, Mzee Ziki Kamuge, turare na Oira, na Benan. Benan is one of the founders of Kit Pharmaco Church, anasoma kule. Wameniambia they've been to your office, but that place really flooded. So maybe we need to address Makutano area. Again, if you give the command, the signal, I believe the municipal manager shall send the personnel tomorrow so that they unclog those drains. Even I had mentioned to you about Ondile. Hawa watu wenye wameleta Thanksgiving hapa. One of the couple, they are leaders at Odire ACK. And even yesterday, they spoke to me about that road that is in very bad state. I don't want to spend more time. I just want to say karibuni sana hapa. But before I invite the governor, MCAs, tafadhali tusimame. MCAs, naona tuko na MCAs wengi sana. Nitafanya introduction, nimesema mimi ni wa hapa, ni mimi nitafanya introduction nikiwa hapa ili hapa tuko na senior MCA wa kuma Muthwa kuria mutungatiri Mucai oimite, etagwo Boxer, na nĩ wa gũcoka athuritwo rĩa kerĩ, nĩ wa kũrĩa Karũri. Hau twĩna MCA Ngaruiya kuma Ngeca Tigoni. Hau twĩna MCA wĩtagwo Mkuu Christopher Ireri, nĩwe ũtũinithagia, nĩ wa kanitha ka Idi, nĩwe ũtũinithagia bunge. Twĩna MCA nominated kuma Gatong'ora, etagwo Wacera, ũrĩa wĩ harĩa mũico. Twĩna MCA tũmwĩtaga wa Teacher Alice kana Alice Kamau, nĩ wa kuma Mũgũga, arũgamaga Mũgũga, no nĩ nominated. Tuko na mheshimiwa wa Ngui wa tũmwĩtaga wa Ngui kana millionaire, e mbeca mũno, ũcio nĩ wa kũrĩa Kiambu. Nake twĩna mheshimiwa Sheila. Sheila nĩ wa kũrĩa Ruiru. Twĩna mheshimiwa twĩtaga wa Ngui wa Kiambaa, nake nĩ wa kũrĩa Gĩthũngũri Gĩthĩga. Twĩna Shiko oimĩte Kiambaa, nao harĩa twĩna Lawrence, nĩ wa gũkũ gwitũ, oimĩte haha Nashu, nĩ nominated MCA. Twĩna mheshimiwa wa kũrĩa Gĩthobokonio, nake athurĩtwo rĩa kerĩ. Twĩna mheshimiwa Zipora Ndua kutoka mahali kunaitwa Kino, kana aikaraga harĩa Uthiru. Twĩna Wambui wa Bagi. Wambui wa Bagi twacindanaga nake, ndamuhota nominations, akĩnominatwo, nĩ wa gũkũ gwitũ Gĩkũyũ. Nake mũtumia ũcio nĩ mũthure, ũcio ũrũgamĩte hau etagwo Mama Yũ. Ũngĩthi ndũnyũ wa Wangigĩ uge Mama Yũ, ũcio nĩwe mwene itũra rĩu. Ndoiga ndĩmũ introduce tondũ nĩ njũĩ mathaa maingĩ tũtikũhota. Aya, ah, ndiroĩ ũguo. She's the official caterer wa kanitha ũyũ, tondũ apart from siasa ĩgĩkoragwo e caterer. Na niĩ governor, oh, ndĩrarora aya me haha. Haha twĩna mwĩhecimiwa, twambie na Jane Thogori. Jane Thogori nĩ neighbor itũ haha Gĩtarũ, hau Dam View ĩrĩ tũhakanĩte nake. Twĩna mheshimiwa wa Mbui, nake nĩ wa kũrĩa Ruiru. Tuwapigie makofi. Ũrĩa wĩ harĩa thutha, ah, Eric, nĩ wa kanitha wa ACK na nĩ wa Ũthĩrũ, etagwo Eric wa Rũgũ, nĩ wa kũrĩa kanitha wa ACK na nĩ wa gũcoka rĩngĩ. He is the one who guides me twĩ kũrĩa bunge. Nake ũyũ etagwo Wanyũtũ wa Wawerũ, the only senior bachelor at the Kiambu County Assembly. Tũmũhoere nĩguo agĩe mũndũ. Ngai amũrathime. Governor, ona ni mũtumia wakwa athomaga gũkũ, but today we had an issue with our firstborn daughter we boarding. Ndamwĩra sort hau na ni njũke gũkũ, na tondũ ndigũcoka haha niĩ mũtungatĩri, niĩ mbeca ciakwa ngwĩciria watwĩrire tũrutage na cell, tondũ ndigũgĩcoka haha niĩ nĩ ngũkĩte na partially ciakwa na cia mũtumia wakwa. Ndoka na ciringi 100,000 na cigũthi cell ya Kid Pharmaco, because that is my cell. Ngwĩciria nĩ wega njĩke ũguo. Rĩu njoe mweke ũyũ. Wambe Ann, kũrĩ andũ marandeithirie mũno, na Ann nĩ wa gũkũ gwitũ, nĩ mũĩ Ann athomaga Kidipharmaco. Eh, Ann, thank you. Na nĩwe mũtumia wa Macharia, CEO witũ wa Dreamcase. Nĩ wega mũno, Ann. Where is Grace? Grace alikuja. Yes, thank you so much, Grace. Na wewe upewe kamaua moja, hiyo nitakulipia kwa sababu mmefanya vizuri. Na Kariuki, ha Moses Kariuki, yes. Kariuki ũyũ rĩ, ona nĩwe ingĩenda ũtue manager wa irathi icio kũrehe gũkũ, nĩ mũndũ mwega mũno. We are very happy for them, na acio nĩ akristiano aitũ. Thank you mũno. Mũnene wakwa, rĩu gĩte mũnene waku nake ageithanie, tũigue kiugo kĩa Ngai. Mathaa ti mega. Thank you. Asante sana, mchungaji. It is my singular duty to welcome His Excellency the Governor to come and address us. Karibu sana, Your Excellency. Asanteni, thank you very much. Okay, thank you muno. Asante, mutungatiri murata wakwa muno muno, mutungatiri Mucai, our area dean, atongoria othe a kanitha arĩa tũrĩ na hau mbere, our lay leaders na the rest of the church leadership, chairman wa kama hamwe na atongoria arĩa angĩ marĩ gũkũ a kanitha, our choir, atongoria arĩa athure, tũtongoretio nĩ mwene itũra rĩrĩ, Bwana Kamau wa Boro, na other MCAs. Akristiano othe arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndaigua tũrĩ na Akristiano aingĩ nginya family ĩyo yuma haha, na nĩ tũgũkĩrwo na ithuĩ tũmũhe message itũ ya goodwill na post condolences nĩ ũndũ wa gũte ũmwe wanyu ũcio ũrahurũkire, na Akristiano othe arĩa mũkĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tĩkĩrai tũgeithanie na ngeithi cia Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ, na njuge asanteni sana. The last time ndarĩ gũkũ, when I was here the last time, our church was not as vibrant as it is looking this morning. And I don't know whether it is the presence or the work of our area dean, Mushai. Is it a combined effort? Is it the grace of God? Is it a growing population around Kikuyu that's making us vibrant? Or is it just that it is this new year? All those things combined. We want to thank God this morning because the evidence that we see is that we are a church that is promising hope in the future. And I'm glad because when I come here this morning, I dare say it is like my opportunity to come and do reporting on my work for the last 3 years. Somebody there was reminding me that it is in this church that I declared my candidature for governorship in Kiambu County. And so for me, it is like coming to bring back a report form and also join hands with you in this new aspiration and new goal that we have set to build a new sanctuary for the Lord God. Our town is growing, Kikuyu, in many ways. We have modernized. We have seen new buildings, new people coming here with sophistication, and we are becoming a new town. So why wouldn't we build a new church for the Lord? That is also equally modern. And so, because I've also been told that we have grown in population. When I was here the last time, we would fit in here. That's like about 2.5 years ago. Now I see we are overflowing out there. We don't know, once we are done with all these things that are happening here, we may overflow to the road. So the sooner, and I want to also appreciate the prayers that have been made by the lay canon who prayed for our area dean here and the venture and work that we want to do for the Lord. Indeed, that we should do it quickly and fast. Ndio wengi wetu sisi tukue hapo wakati tunamaliza hiyo kazi. Mko tayari? Are you ready for that job? Are you ready to ensure that the promises that we have made and the dream come true, isn't it? Mchungaji Muchai ni mchungaji mzuri. Ni kweli ama ni uongo? Mchungaji Muchai ni fire, sio fire?